Mũrutwo wa Jomo Kenyatta na ndĩ mwaka wa kana na challenge ĩrĩa tũrakora ndĩ mwaka wa kana na njĩkaga Business Information and Technology as a bachelor level, na after COVID nĩ ndĩrageria kuona kana he ũndũ ingĩka, na handũ ha gũtinda ngĩbeg mũciari, handũ ha kwĩra mũciari ndĩrenda ngĩciria ngombe 1,600 kwa M-Shwari, na hau niho ndahotire kuona tondũ nĩ nderirĩirie gwĩka manufacturing, gũthondeka kĩndũ ingĩona atĩ no kĩndeithie na no gĩteithie mwananchi wa kawaida, na hau niho ndatuĩkire wa komba mbeca icio na ngĩciria ũhoro wa maratathi ma gaki. Nĩ ndathĩnĩkire of course, no kuona material ngĩgeria kũgũra ma waste ũguo ngĩambĩrĩria gũtura maratathi ma cukari, ngĩambĩrĩria gũthondeka mbaca cia mabuku, ngĩambĩrĩria gũthondeka gift bag, popcorn bag na iratathi rĩngĩ twĩkaga rĩa envelope na rĩrĩ rĩa ndawa. Hau niho ndambĩrĩirie kuona nĩ mũndũ ũyũ nĩ mwega, na niho ndakinyire ngĩhota atĩ ndĩrahota gũthondeka maratathi macio, na andũ makĩambĩrĩria kũmenya ndĩrathondeka maratathi. By the way gũkũ manjĩtaga Kimani wa maratathi, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga kuga nĩ atĩ after COVID nĩ ndakorirwo na challenge nyingĩ mũno, na ngĩgeria kwĩyũria ndĩ ta youth nĩ atĩa ingĩka na ngorwo ndĩ mũndũ ũrateithia mũingĩ, na ngorwo ndĩ mũndũ ũtaragia aciari, na ndeciria ngĩona ndirĩ na mbia ndiaregaga, no ndarĩ na M-Shwari yakwa nĩ ndonire no ngombere 1,600, na hau niho ndambĩrĩirie gũthondeka maratathi. Ũndũ ũrĩa ingĩra youth nĩ atĩ matibatiĩ gũkorwo atĩ, for example nĩ njũĩ aingĩ nĩ marathoma, no nĩ mabatiĩ gũ-take that opportunity. Mbeca icio nini mũrona onakorwo nĩ 1,000, onakorwo nĩ magana macio 500, ona no wambĩrĩrie kwendagia nyanya, na no wambĩrĩrie kwendagia thũkũma, na no wambĩrĩrie kwendagia gĩtũngũrũ, in a way that ndũgũkorwo wĩ mũrigo harĩ andũ, na ndũgũkorwo wĩ kĩndũ burden to the society. Na hau niho nyonaga nĩ wega na tũkinyĩte rĩu hau tũkinyĩte. By the way as you can see hena development, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũguo. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ nyonaga tũrĩ a youth, okorwo no tũhote kuona atĩ mũndũ nĩ areka kaũndũ karamũteithia na agateithia family yake, agateithia family ya society, nĩ wega mũno, nĩgetha mũndũ ndagakorwo atĩ nĩ araikara indo. Nĩ njũĩ youth, every youth nĩ akorwo na anja ya mũtũrĩre wake na mũtũrĩre wa andũ. Thĩna ũrĩa twarerirwo atĩ mũndũ no ambĩrĩirie biacara na mbia, but niĩ njũĩ biacara ti mbia. Biacara nĩ ũkorwo wĩna idea o wĩnayo, ĩyo nĩyo mbia, tondũ no ũkorwo wĩna mamirioni na ndũrĩ na idea. Koguo ũka na idea struggle kidogo tu o hanini, wambĩrĩrie onakorwo nĩ magana macio 5 wambĩrĩrie. Koguo niĩ ngiuga solution ti mbia, solution nĩ mwana youth etĩkĩre kĩenda kwandĩkwo. Niĩ no nyendire kwandĩka andũ, tondũ njĩkĩtie kũrealize atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga nĩ so virgin na way that no wambĩrĩrie ũndũ na ũteithie we na ũteithie andũ arĩa makũrigicĩirie, na no wandĩke andũ. Ta for example my case, ndĩna aruti a wĩra andũ 3 na rĩu niĩ na my wife. Koguo nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, biacara ĩno yani mũndũ to nginya andĩkwo. Yes, ndikuga mũndũ ndakandĩkwo because it depend with how you come from, where you come from. No nĩ ngiuga youth makome solution cia maũndũ marĩa maratũgia, especially Africa, tondũ Africa kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩka na moko maitũ. Ũmenye, reke ngwĩre, wanamenya atĩ moko maku no ma-produce kĩndũ, ndũbatiĩ gwĩciria ũhoro wa kwandĩkwo. Ona okorwo ndũrĩ na capital, ng'eng'ana na ũndũ ũcio piũ. Na by the way nĩ tugaga atĩrĩrĩ, wanegiria gwĩciria ũndũ kwa ihinda ta rĩa mwaka ũmwe nĩ wonaga nginya solution cia maũndũ macio mothe. Challenge nĩ yarĩ ya mbere ya kũgeria convince andũ nĩ ndĩrathondeka iratathi na no rĩkĩrwo cukari na rĩtigũita. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ atĩ maratathi kwaura ndũngĩhota kũmorũria, especially ta rĩu niĩ ndĩrĩ na ngari, no nĩ nyona nĩ challenge, no ndĩna gatuthi, no ũkona nĩ maraurĩrwo. Koguo challenge ĩyo nĩyo ya kerĩ, na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ maratathi no nginya makome handũ hatheru. Na rĩu before ngĩambĩrĩria ndathondekagĩra handũ gacĩdi-inĩ gathondeketwo mabati ũguo. Rĩu kwauraga makaurĩrwo, kwagĩa rũkũngũ makagĩa rũkũngũ, kwagĩa rũhuho makapeperucwo. Koguo niĩ challenge ĩrĩa ingiuga nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ndiahotete gũkorwo ngĩ-establish wega, ndiarĩ na market njega, no rĩu with time nĩ nyonete hena umithio. Nĩ ndĩkĩtie kũrealize either mũndũ angĩambĩrĩria kaũndũ kanini no gakinye handũ kanenehe, tondũ no aigua rĩu nĩ nyandĩkĩte andũ. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmire ngorwo ndĩ challenged mũno, na ndĩrona atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ekwambĩrĩria kĩndũ kĩnini na kĩambĩrĩrie gũtherema, nĩ abatiĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, acoke realize we mwenewe, amenye atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ areka awoe very serious in a way that ndekũ-disappoint andũ arĩa mamũrigicĩirie. Ingĩona mũndũ agĩthũkangia mĩtĩ ndiona harĩ fair,
harĩ we mwene na generation ile nginya ĩrĩa ĩgoka, tondũ mĩtĩ ĩyo no ĩtũhũthagĩra. For example, tũmĩhũthagĩra wega in a way that tũtirame waste. Nona nĩyo tũramũndi nao maratathi. Kuma hau no ĩhũthagĩra kambuni my competitors nĩ mahũthagĩra gũthondeka iratathi rĩu roreyo, na nĩgetha tũcoke tũrĩrengarenge. Koguo ndingĩenda na no hoe every individual harĩa tũrĩ Africa ng'ima ndagathũkangie mũtĩ, reke woyage tarĩ ng'ombe yake, tarĩ mbũri yake, tarĩ ngũkũ yake, akaũgitĩra na akaũrigicĩria nginya mbũri citigathũkangie, nĩgetha mũtĩ ũcio ũgatũteithia mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩgoka. Kĩoneki gĩakwa nĩ ngorwo atĩ Africa ng'ima nĩ ndahota ku impact that skill, tondũ nyambe ndute meciria ma andũ atĩ indo ici ithondekagwo na macini, mabe mamenye kĩndũ gĩkĩ no tũthondeke na moko. Indo icio ciothe ndakuonia product icio ithaa nĩ moko. Kĩoneki gĩakwa mĩaka ĩngĩ 10 ĩroka nĩ ngorwo ndĩ na branch every